Mary Lincoln rĩu nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno wa tiga a Kenya na mafans mashabiki ake ona nginya fellow Kikuyu celebrities na aini megegeire mũno na makĩyumĩria in large numbers celebrating Mary Lincoln's huge win and the huge news that she has revealed, na onao makĩonania kũgegio kwao nĩ ũhotani ũyũ mũnene wa Mary Lincoln tondũ it is not a small win, na oho Mary Lincoln introduced a very dear person to her aikũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo ũrĩa onake akorwo aikũngũĩrwo na njĩra nene mũno nĩ mafans. Na Mary Lincoln took to her social media page where she shared some very huge news kũrĩa onake onanĩtie kũhotwo mũno nĩ wendo wa mafans ake arĩa nĩ mamũhotithĩtie gũkorwo agĩkinyĩria gĩkĩro gĩkĩ. Na Mary Lincoln shared a very strong message o agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno nĩ ũhotani ũyũ. Just the other day arakorirwo agĩtiga mashabiki ake mahotetwo mũno nĩ ndeto na rũgano rwake, na Mary Lincoln onake agĩkorwo wa kũhotwo mũno, but after a few days of that crying, Mary Lincoln nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene mũno, Ngai akĩmũgiria maithori make na njĩra ya mwanya mũno. She has hit over 100,000 subscribers, na Mary Lincoln akiuga thank you all, may God bless you, Ngai ndioĩ no ũndeithie ũguo, I'm happy, na agashare this poster 100k subscribers, thank you. Ũhotani mũnene mũno kũrĩ Mary Lincoln, a big congratulations to her, ona nginya Kikuyu celebrities ona maikũngũĩra Mary Lincoln batongoretio nĩ Damaris wa Damas Spears, Sheikah Rees, Wairimũ wa Muchiri, ona nginya Caro Mwaura the brand, Pius Pianist, othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra Mary Lincoln. Oho nĩarĩkĩtie introduce kairĩtu karĩa arakorirwo akĩarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa araheanaga rũgano rwake. Her baby girl Shanice nĩarakorirwo introduce aikũngũĩra mũthenya wa gũciarwo gwako, and she proudly took to her social media page and dedicated these sweet words to her akiuga, help me wish my baby Shanice happy birthday, ũtũre mũno kamami kinyango na kĩrĩa Ngai endaga gũgũtua. Akenya na mafans magĩkena mũno nĩ kuona kairĩtu gaka karĩa Mary Lincoln according to her story nĩagereire ruo rũnene mũno na tũirĩtu twake, na nĩmarakenire mũno finally kuona kairĩtu gaka looking good gagĩkũra o wega, na ona magĩka wish a happy birthday, na ona ithuĩ a happy birthday to her, na a big congratulations kũrĩ Mary Lincoln for hitting over 100,000 subscribers. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.